Aikari a itũũra rĩa Barara mwena wa Rwathia kaũntĩ-inĩ ya Murang'a moire mbica cia kĩũndũ matarĩ mona na thimũ ciao. Mũndũrũme ũmwe ũrutaga wĩra itinga-inĩ rĩa macani arenjete irima rĩa gũthika mũtumia wake nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga gatagatĩ ka rumu ĩrĩa marakomaga. Ndagathikwo nyũmba Inaitwa Farara. mũgũnda ũyũ niĩ ndĩna mũnene mũno na ndagathikwo nyũmba ithuĩ tũtirĩ tuona Uu! Uu! Mũtigairĩ Lucy Muthoni kũrerĩkana atĩ akuire mũthenya wa Juma kiumia kĩhĩtũku agĩtwarwo thibitarĩ. Kũringana na wĩtĩkio wa kanitha ũrĩa mũthuri ũyũ athomaga, mũtumia wake ti gũkua akuĩte ĩndĩ no gũkoma, na mũbango wa kũmũthika nyũmba-inĩ yao ya toro nĩ kũrũmĩrĩra wĩtĩkio wa atĩ mũthenya ũmwe nĩ arĩriũka kuma toro-inĩ wa gĩkuũ. Andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ matinetĩkĩrio makuhĩrĩrie igongona rĩa mathiko na kuma o kĩambĩrĩria mekuĩhĩtĩte atĩ wona mwendwa wao athikwo megũcaria wakiri ũkũmateithĩrĩria kũhanyũka igoti-inĩ gwĩtia watho wa kwenda athikũrio athikwo kũringana na ũndũire ũrĩa metĩkĩtie nĩguo wagĩrĩire. Aikari a itũũra rĩrĩ maroiga atĩ irima rĩa gũthika mũtumia ũyũ rĩrenjirwo nĩ mũthuriwe na ciana ciao na anake angĩ a kuma matũũra mangĩ tondũ nĩ mararegete kũnyita itemi ũndũire-inĩ wa kanitha ũyũ. Aikari a itũũra rĩa Barara nĩo mahobanĩirie igongona rĩrĩ mwĩrĩ ũtarĩ ũraikũrũkio na marĩthararia makĩhanda atĩ matingĩtĩkĩra rĩkinyanĩre tondũ rĩtiratwarana na ũndũire wao ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwĩrĩ ũhũndũrwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Kangema. Igeria rĩa mũthuri wa mũtigairĩ rĩa gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũthika mũtumia wake na njĩra ĩno rĩthararĩtio nĩ mũriũ ũrĩa ũmũgirĩtie kwaria na andũ a itũũra na hĩndĩ ciothe mbere ya mũthuri ũyũ atacũkĩtie ikinya o rĩothe aronekana ta aramba kũhoya mũriũ rũtha na areka ũrĩa etĩkĩrio. Ũrĩa akanio akawonia ngata. Na ningetaka tu Siwezi kuongea na kama ameniambia nisiongee, kwa nini niongee? Naomba No. For the interest of the child, eh? Mhm. Akisema nisiongee na ninyi, sitaongea na ninyi. That is all because it is at his best interest, right? Mhm. Hiyo ni clear? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.